Amũkĩra ngeithi mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa ceceni ya Kameme TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ndirumeni matũũra-inĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mothe marathiĩ na mbere kũhanĩka matũũra-inĩ matiganĩte, icigo itiganĩte, oro hamwe na kaunti itiganĩte. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, na tũkwambĩrĩria thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Na rĩu aikari a Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ magunĩkĩte na tabarĩra itiganĩte cia kũhungura cia kũhingũra barabara cia matũũra nĩguo kũmahotithia kumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ na kũhũthĩrwo nĩ mĩthiĩre. Reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ kuma mwena ũcio wa Mbui wa Mwangi, ũrĩa wĩkinyĩtie matũũra-inĩ maya, atũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere. Wambui, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Ngatho cia mwanya na kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho, ithuĩ nĩ tũrairie mwaki na tũtiĩyanangĩte. Nĩ ndacokereria thutha wa ciumia 3, ĩragwo mĩrĩ nĩ mahũa. Ndĩrambĩte gũthukio nĩ mwĩrĩ, no nĩ ndacoka. Mwĩroreri wa Kameme TV, tũrung'e cia kaunti ya Murang'a, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ itũra rĩtagwo Irurĩ, na gũkũ nĩ mwena wa Kamacharia thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Mathioya. Ũngĩrora haha nĩ ũkuona ndĩ na kĩragita, thutha wakwa nĩ ũkuona kwĩna mũingĩ, na tũkĩte haha nĩ tondũ kũrĩ na barabara 12 irarugũrio ũmũthĩ nĩ mũmbunge wa gũkũ Mathioya, ndagĩtarĩ Edwin Mugo. No ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria na aikari gũkũ nĩgetha matwĩre thĩna ũrĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra nĩ ũndũ wa barabara ĩno gũkorwo ĩ thũku, na yarĩka ĩkũmateithia atĩa. Cũcũ, nĩwe ngwambia nawe, rũgamo haha ũraria ĩmwe kwa ĩmwe Kameme TV. Rĩtwa rĩaku, no twĩre atĩrĩrĩ, nĩ mathĩna marĩkũ mũrahĩtũkagĩra ma bara ĩno? Njĩtagwo Lucy Muthoni na gĩikaro gĩakwa nĩ gĩkĩ, na tũkoragwo na thĩna mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũgĩa na ciana ikũrwara ũtukũ, kana mũtumia akĩheo mwana akuagwo na itanda, tondũ barabara ĩno nĩ thũku mũno. Ona twageria gũthiĩ, mũndũ athiaga akĩgũaga tondũ barabara ĩno ti njega. Na rĩu tũngĩona ũteithio he ndagĩtarĩ Mugo, tũngĩkena mũno. Bara ĩno yagĩrĩte, tũgĩthiĩ Gĩkondi, tũgĩthiĩ Mũkũrwe-inĩ, nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua atĩ twĩna ndungata ĩgwĩtwo Edwin Mugo, na nĩgetha ahote gũtũthondekera gũkũ, na nĩgetha tuone atĩ nĩ twaciarire, nĩ twagĩire kana gaitũ ga kũheo nĩ Ngai, na nĩ tũkenete mũno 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 nĩ kũgĩa. Aya, cũcũ, nawe tũhe rĩtwa rĩaku, no twĩre barabara ĩno tondũ nĩ gũthondekwo rĩ, rĩu nĩ mũgĩkenaga, nĩ mũriumĩraga raithi? Rekei ndĩmwĩre, nĩ njĩtagwo Mĩrũ wa Njikũ. Gũkũ gwitũ gũkũ nĩ Irurĩ, nĩ gwitũ gwitũ. Rĩu rĩ, Edwin Mugo rĩ, rĩu nĩ tũramũhe, nĩ tũmwendete thĩinĩ wa Mwathani, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmwenda atũthondekere kĩrĩa gĩothe kĩratũgia. Nĩ ngatho. Tondũ ta niĩ ndanyitwo ũtukũ thiĩ thibitarĩ, no nguirwo nĩ mũndũ ta ũguo na mũgongo, nĩ tondũ gũtingĩthiĩka. Ũguo no twĩrire Ngai atĩrĩrĩ, amũrathime na mũige ho maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngatho, cũcũ. Ndũgũkuo rĩngĩ na mũgongo. Ĩ, nduona ndagita nĩ yoka. Ndagĩtarĩ Edwin Mugo, ũkorwo haha nĩ ndakena nĩ kuona atumia no gũgũkenerera maragũkenerera. Ndaigua ũgĩtwĩra nĩ ũhotete kũingĩra wabici nene cia thirikari na ũkahota kũheo mirioni 60 cia gwaka mabara ma Mathioya. Nĩmo ndĩrenda ũtũtarĩrie, no twĩre bara ici ihutĩtie kũ na kũ na ũrĩa cikũguna aikari a gũkũ gwaku. Thengio mũno, Wambui. Ũmũthĩ tũkĩte kũ launch barabara cia gũkũ gwitũ Mathioya. O ũguo ngugĩte mbere, nĩ tũhetwo mirioni 60 cia gwaka mabarabara gũkũ gwitũ Mathioya. Icio nĩ barabara ciĩtagwo 22% na 10%, na bado thirikari nĩ tũpromisĩte kwĩna mbeca ingĩ ciretwo special roads, na nĩkĩo tũkũragia thirikari. Ũndũ wa mbere tũkamacokeria ngatho, but most importantly tũkamera no twende mbeca icio ciongererwo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciramanĩnjwo nĩ mũmbunge nĩ cironeka ciĩna a very big impact. Barabara ĩrĩa ũmũthĩ tũraka haha Kamacharia, o ũguo waigua cũcũ makiuga matigũcoka gũkuo na mũgongo magĩthiĩ thibitarĩ kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, kana ciana ciao cigĩthiĩ kũrĩa Mũkũrwe-inĩ technical. Barabara ĩno ĩranyitithania kaunti ya Murang'a na kaunti ya Nyĩrĩ. Noguo ndauga, nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrobĩ kũrĩa maobici kũrĩa tũhakikice thaa ici yathondekwo ũguo, by next year kana by in the next 2 years barabara ĩno ĩkĩrwo rami, tondũ hena rami mwena ũrĩa na kwĩna rami mwena ũyũ, nĩguo hote nginya gũkũria biacara ya andũ a Nyĩrĩ na andũ a Murang'a. Kuma haha nĩ tũraka barabara ingĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩru, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kagumo-inĩ, ĩyo nĩ rwa Kĩru. Twauma hau naho nĩ tũkwambata kũrĩa Kĩhari, kũu nĩ apa Kĩru, na kuo kwĩna barabara ingĩ tũra launch. Kwauma hau nĩ tũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rwa Gĩtugĩ, na kuo nakuo tũ launch barabara. Koguo barabara ici ciĩ Mathioya yothe. Na ũrĩa ndaugĩte hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndathurirwo, ndirĩakaga barabara cia Kamacharia peke yake tondũ nyumĩte Kamacharia, ndĩakaga barabara cia Mathioya, tondũ ũngĩrora ũrĩa ndathurirwo kura, ndaheirwo kura nĩ andũ kuma kũndũ guothe, na maheire maiganainie kura, gũtirĩ kũndũ ndaimirwo kura ngĩheo kũrĩa kũrĩa nyingĩ. Aya, na mheshimiwa, hihi no nyende ũtũtarĩrie, ndaigua ũkiuga barabara ici cinyagĩte Mathioya yothe, to gũkũ kwanyu Kamacharia, ndĩgwĩte kwanyu tondũ rĩu wĩ mwana wa Mathioya mothe. Hihi no ũtwĩre, nĩ ndaigua nginya aikari makĩaria haha makiuga nĩ maraciamũkĩra mamwe ma mathĩna marĩa mũrahĩtũkagĩra, tũkĩrora atĩ nginya Mau Mau ĩrĩa ĩratuĩka rĩmwe nĩ ĩrahana ta ĩrarũgama, no ũtwĩre harĩa ĩkinyĩte tondũ nawe gũkũ gwaku Mathioya nĩ ĩhutĩtie? Ĩ Mau Mau Road, nĩ twarĩtie ambunge arĩa mahutĩtio nĩ Mau Mau Road, nĩ tũrĩte gũthiĩ kuona Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, agĩtwacua budget ya 2023 2024 tayari nĩ mekĩrĩte mbeca, mekĩrĩte mbeca cia kũrĩkia barabara. Nĩ ici nĩ cirarũgamĩtio nĩ ũndũ wa NEMA, andũ aya a environment na andũ aya a forestry KFS na aya angĩ a KWS, no nĩ tũrarĩkanĩire gũtirĩ ndĩ nyamũ cingĩkorwo ciĩna bata gũkĩra mũndũ. Mũndũ nĩwe ũkuoya kipaumbele, koguo nĩ tũrambire tũreheria ũhoro ũcio wa nyamũ. Koguo the next 2023-2024 budget ĩrĩa tũrathiĩ kũhetũkia bunge, nĩ tũkũhakikisha budget ĩyo ya barabara icio ĩho, nĩguo tũhote gũ-connect Mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ, Mũgĩkũyũ wa Mũrang'a, Mũgĩkũyũ wa Nyandarũa, Mũgĩkũyũ wa Kiambu, tũhote kũmanyitithania na tũhote kũruta biacara. Ũtanarurumia kĩragita, mheshimiwa, nĩ ngwenda ũtwĩre ũhoro wa finance bill. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko nĩ ngũthomaga ngathĩti na ndona gũkĩrĩkana mũmbunge wothe ũtagũkorwo agĩ support finance bill, gũtirĩ bara ĩgwakwo gwake, gũtirĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere magũthiĩ nake. Rĩu ndiramenya we mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ kũringana na aikari aku a Mathioya, na marakwĩra hihi ũgaikia kura ya mwena ũrĩkũ, ya kũregana na finance bill kana nĩ ya gũ-support? Ngwĩciria ũrĩa mbeca ciheanagwo nĩ KERA, mbeca icio ciheanagwo constituency ciothe, gũtirĩ constituency ya opposition, gũtirĩ constituency ya Kenya Kwanza kana ya Azimio. Koguo ũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũraugĩte ũguo, ngwĩciria nĩ tũrĩ andũ a siasa, No ndigwĩciria atĩ nĩ kũrĩ kũndũ atĩ KERA ĩkaheana mbeca, tondũ ici mbeca ciheanagwo constituencies, koguo tũkũheo equal, eh? No ũrĩa kwĩragwo ũhoro wa shares, ngwĩciria nĩ kũrĩ tũbarabara tũngĩ twa special, eh? Tũu andũ ta ithuĩ, tondũ ithuĩ twarũgamire na thirikari, no nginya tuongererwo nĩguo aikari a Mathioya, aikari a Kamacharia, aikari a Kĩru na aikari a Gĩtugĩ maigue ũrugarĩ wa thirikari na nĩguo mamenye me thirikari-inĩ. Ĩni. Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ finance bill? Finance bill, Finance and National Planning Committee nĩ marathire retreat kũ draft final report, tukahingũra mbunge rũciũ. Ithuĩ tũrenda kwamba kuona report, eh? Na nĩ we are honorable members, tũthiĩ tũmĩ debate, eh? Tũrore the pros and the cons, eh? Kuma hau ũngĩkorwo tũkabatara gũikia, no tũthiĩ kũrĩ nginya twage gũikia kura, tũthiĩ na consensus. Tũngĩbatara gũikia kura rĩ, niĩ ũrĩa ndĩrauga, tũgaikia kura tũkĩroraga ũhoro wa Wanjikũ, tũtigetĩkĩra handũ atĩ kura ĩngĩhinyĩrĩria Wanjikũ. Nĩ ngatho. Ĩĩ. Nĩ wega mũno. Ĩni. Haya, etagwo ndagĩtarĩ Edwin Mũgo wa Gĩcũkĩ, nĩwe mũmbunge wa gũkũ Mathioya, na nĩ wakĩigua agĩtarĩria mũikari wa Mathioya atĩ mirioni 60 iria ahotete kũgũthagũtha wabici cia thirikari, akaingĩra kũrĩa gwa Kenya Rural Roads Authority kana KERA, na akaheo mbeca icio agwaka mabara ĩngĩ na ĩngĩ 12 gũkũ Mathioya, na agakĩra aikari mathiĩ na mbere na gũkorwo makĩmũnyitĩrĩra na nĩgetha wĩra ũcio ũrutĩke. Nĩ ndaigua agĩikia rĩtana kũrĩ contractors kana aki a mabarabara, amera no mũhaka rĩrĩa maingĩra matũra-inĩ gũkorwo magĩaka barabara ici, matigĩrĩre atĩ mawĩra maya ma labour kana mawĩra ma moko maraheo mbeũ njĩthĩ kuma matũra-inĩ marĩa barabara icio irakwo, na nĩgetha mbeca icio cigĩtigwo matũra-inĩ nao mbeũ njĩthĩ mahote gwĩteithia. Ngatho cia mwanya kũrĩ rũhonge rwa KERA gũkũ kaunti ya Murang'a marũgamĩrĩirwo nĩ injinia wa Njohi ũrĩa ũgĩtigĩrĩire mĩbango ĩyo nĩ yakinyanĩra, na no ngatho cia mwanya kũrĩ mũmbunge wa Mathioya nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ mbeca nĩ ciakinya matũra-inĩ na gwĩthumbũra kũnene gũtiga nĩ ahũrahũra mĩrango ya thirikari. Tũnyitanĩre nawe mohoro-inĩ ma hwaĩ-inĩ ngĩkũmenyithia maingĩ makĩria, tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka. Waigua akiuga bara ici nyagĩte guothe Mathioya to gũkũ Kamacharia, na nĩgetha tũgĩtigĩrĩre aikari kũrĩa kũngĩ maraciamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina, kuma itũra rĩa Irurĩ, Kamacharia, gĩcigo mbunge kĩa Mathioya thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno makĩria wa Mbui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Murang'a. Na kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti ya Kirinyaga, na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra marĩa matũrigicĩirie thĩ yothe. Mũingĩ kuma kaunti ya Kirinyaga ũgomanĩte thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaitheri mwena wa Kĩrugoya, kũrĩa rũhonge rwa NEMA mathaganĩtie igongona kana rũthaganĩtie igongona rĩa gũthomithia mũingĩ bata wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ĩyo Wainaina wa Kĩarie arĩ mwena ũcio, reke tũnyitanĩre nake atũmenyithie maingĩ megiĩ ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere mwena ũcio. Wainaina, geithĩka angĩkorwo nĩ ũranjigua. Aya, thengiũ mũno gaikomũkĩra na njĩra njega kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na ũmũthĩ akĩrĩ mũthĩ wa gwĩkũngũĩra marĩa magĩtũrigicĩirie thĩ yothe. Kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambĩte hema thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaitheri, kũrĩa igongona rĩrĩ kaunti-inĩ ya Kenya rĩragĩtabanĩrio gũgĩkorwo arutwo arĩa magĩkinyĩtie gũkũ ũndũ ũmwe na mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩthomithio kana gũgĩkorwo magĩkĩhinyĩrĩrio gũgĩkorwo magĩbacĩrĩra maũndũ marĩa magĩtũrigicĩirie. No kwa ihinda rĩrĩ ũkĩnjĩtĩkĩrie tũgĩkorwo tũgĩkĩnyitana na arĩa magĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, tũgũkĩambĩrĩria na ũrĩa nĩwe mũgeni wa gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe DCC wa Kirinyaga ĩno ya gatagatĩ, agĩtwĩre hihi igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa magĩbangĩte, na iyo ũndũ ũmwe na gũkĩhinyĩrĩria mũingĩ wa kaunti ĩno ya Kirinyaga gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkĩhĩmbĩria marĩa matũrigicĩirie. Bwana DCC, shukran sana kwa kuzungumza na runinga ya Kameme TV. Labda tuanzie na siku ya leo, mmeweza kukongamana hapa, naona kuna wanafunzi, kuna wananchi, labda ujumbe wenu utakuwa ni upi kwa wakazi wa kaunti ya Kirinyaga? Vile umesema hapa ni Kirinyaga County, tuko Kaitheri Primary, tunasherehekea siku ya Environment Day International kila duniani, kila kokote duniani. Ujumbe wetu ni kwamba tayari kama washikadau, national government, county government na wengine, tumeweza kupanda miti 500,000, zaidi ya miche 500,000. Na sasa wito wetu ni kwamba ile tunapoenda kupanda miche mingine, tunahimiza wale ambao walipanda wahakikishe hii miti ambao wamepanda imeweza kukua, isiende kukauka. Ile tunaita maintenance, waendelee kuinyunyizia maji ili at least tuwe na survival rate ya juu sana, hata kama ikiwezekana 90%, na tukiweza kutimiza hiyo tutakuwa tumefaulu sana kuhakikisha kwamba ile miche tumepanda imeweza kukua, haijakauka, na pia tukiendelea kupanda zingine tukiona weta iko mzuri. Yeah. Labda kumekuwa na lile pendekezo la rais la kuweza kufikisha miti bilioni 1. Labda hili ni jambo ambalo mnaona litakuwa linawezekana hapa nchini, labda kwa wakazi wa kaunti ya Kirinyaga wakiweza kuja pamoja na kukubatia hili jambo la mazingira? Linawezekana kabisa, sababu tayari tumeweza kutayarisha sehemu nyingi sana za kupanda miti, na tunaendelea hata karibu na barabara zetu zote, eneo za public institutions, hata kwa masamba ya binafsi. Hata miche sio lazima iwe ni miti pekee, hata matunda ni miti. Kwa hivyo tunahimiza hata wakulima mahali wako waweze kuchukua hii miti wapande pia kwa masamba yao. Kwa hivyo hili ni jambo linaweza wezekana kabisa, tuna imani litawezekana. Shukran sana bwana DCC Ezra, niwe ũkĩrũgamĩrĩire maũndũ rũhonge rũrũ rwa NEMA kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wanyu na gũgĩkorwo mũgĩkĩrora makinya marĩa mũgĩtacũkĩtie gwĩtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩkorwo magĩkĩhĩmbĩria maũndũ marĩa magĩtũrigicĩirie na gũkĩrũmĩrĩra mawatho marĩa makĩrĩ ho. Hihi nĩ mũrona kaĩ mũkinyanĩirie iroto iria mũkoretwo nacio? Nĩ tũkinyanĩirie iroto iria twĩ nacio, na nĩ tũrenda gũcokeria ngatho acikandau othe arĩa tũnyitanĩte nao nĩgetha tũhote gũthondeka mũthenya ũyũ, tũnyitane na thĩ yothe, tũhote gũcerehekea mũthenya wa mazingira. Na mwito wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũhũrane na pollution, plastic pollution, na nĩ tũgeretie gũthiĩ na njĩra ĩyo mbere, na nĩ tũthiĩte kinya thoko citũ tũkarora plastics cireka atĩa, cihana atĩa, tũkaruta wĩra na andũ a county administration, na nĩ tũkenetio tondũ nĩ gũtheru, na kinya thoko itũ ya Kĩrũgũya tũrarĩ kuo last week, na tũrona gũtirĩ na maratathi marahũthĩka, nĩ mahotete kũbuata nyamũ citũ. Maũndũ maya mangĩ ma climate change, no mũhaka tũhande mĩtĩ Nĩgetha tũhũrane kũhũrana na rĩera na ũthũkia wa rĩera na loss of biodiversity. Na ithuĩ hamwe na washikadau aingĩ othe nĩ tũcerete mathukuru, tũcerete ndamu-inĩ citũ na tũkahanda mĩtĩ, nĩ tũcerete kinya rũĩ-inĩ na tũkahanda restoration ya river banks na no cirathiĩ na mbere. Ingĩenda kũria andũ othe a Kĩrĩnyaga makinyĩre hau nĩgetha tuone nĩ tũkũhota gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa gũkorwo na mĩtĩ 150 billion trees by the year 2032. Thank you. Haya, thengio mũno bwana Ng'ana, tondũ ndona mwena wa thirikari ya kaunti mwĩ gũkũ rĩngĩ makinya marĩa mũtacũkĩtie gwĩtigĩra atĩ marĩa matũrigicĩirie kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga nĩ magĩkorwo magĩkĩrwo na njĩra njega. Okay, na marĩtwa. Njĩtagwa Peter Mũrĩmi, nĩ niĩ chief officer wa maĩ Kirinyaga County, na department ya environment and water nĩ tũkĩte na measures nĩ to make sure marĩa matũrigicĩirie kana environment itũ nĩ ĩtuĩkĩte ya gũtuĩka conserved. For example, nĩ tũratuĩkire nĩ ũndũ wa air pollution, tondũ ũkathi kũrora industries irakwo all over, nĩ tũkĩte na measures cia gũkorwo nĩ tũra control this nĩgetha air pollution ĩtigakorwo ĩ nyingĩ. Rĩu bangĩ nĩ tũkoretwo na watho ũrokire ũretwo wa Solid Waste Management Act wa 2021, nĩgetha ũboto wa gũtũteithĩrĩria tũgĩtwa conserve environment. Mwena ũcio ũngĩ, mwena wa maĩ, nĩ twarĩ na crackdown kũrĩa Kutus nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratuĩka ma business magoka magekĩra sewage thĩinĩ wa njũĩ citũ, na tũkĩnyita andũ na tũkĩmatwara igoti-inĩ, na nĩ tũgũtuĩka gũtuĩka nginya gũka gũkĩrũgũya na mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya Kutus, tondũ weka ũguo kana rĩrĩa watuĩka nĩwekĩra sewage kana ndwĩna the best way ya kũmanage your sewage either through the septic tanks, kĩrĩa nĩ ĩratuĩka ya kũreta mĩrimũ ta typhoid na cholera na ĩgatuĩka ya gũ strain our hospitals. Koguo bado ingĩũria aikari a Kirinyaga, more so the business community kana business people, either the lodges, the hotels, makorwo na the best way out ya kũmanage their effluents. Haya, thengio mũno. Na o toguo wagĩkĩigua, nĩ wagĩkĩona honge ciothe kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga nĩ igĩkĩrũgamĩrwo. Nĩ wagĩkĩona kuma kũrĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri nĩ makĩrũgamĩire mwena ũyũ, rũhonge rwa NEMA nĩo maragĩgĩtongoria mĩhang'o ĩno. Toguo gĩkwĩrire gũkĩrĩ na arutwo kuma mathukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa magĩkĩrehetwo mwena ũyũ. Hihi ũgĩkĩririkane atĩ maũndũ maya angĩkorwo no magĩkorwo magĩgĩkinyanĩra, ũhandi wa mĩtĩ, rĩtana rĩa President ndagĩtarĩ William Ruto agĩkoretwo agĩgĩikia kũrĩ a Kenya, angĩkorwo no rĩkorwo rĩgĩgĩkinyanĩra, hihi gũgĩbatarania a Kenya othe gũka hamwe tũgĩkorwo tũgĩkĩgacĩrithia marĩa magĩgĩtũrigicĩirie. Na mũthenya wa ũmũthĩ thĩ yothe ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ, nĩ ũgĩtigĩrĩra atĩ o harĩa mũndũ akĩrĩ nĩ wagĩkorwo ũgĩkĩnyita itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũgĩtigĩrĩra nĩ hatheru. Akorwo nĩ kũrĩa njũĩ-inĩ, tũgĩtigĩrĩra atĩ ona maĩ marĩa maragĩtherera no matheru, andũ matigũgĩkorwo magĩgĩte takataka kana indo iria thũkangu kũrĩa njũĩ-inĩ, gwĩtigĩra atĩ nĩ twagĩkorwo tũgĩkĩbacĩrĩra marĩa magĩtũrigicĩirie. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaitheri, kĩa mwaro mwena waku wa studio. Iye nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio, ũhoro wĩgĩmainie na mũthĩ wa gũkũngũĩra marĩa matũrigicĩirie. Na tũrĩ o ciĩgiĩ ndeto ĩno, rũhonge rwa icukĩro cia meri gũkũ bũrũri-inĩ, Kenya Ports Authority, nĩ rũnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Kwale, anyiti itemi ngũrani na mũingĩ wa itũũra rĩa Shimoni kaunti-inĩ ya Kwale, arĩ mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩkũraga maĩ-inĩ arĩ njĩra ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie o ũndũ ũmwe na indo iria cikaraga maĩ-inĩ ma iria rĩa Indian Ocean. Mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩ, na rĩu reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ kuma mwena ũcio, Ndegwa wa Gathũngũ, atũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere. Ndegwa, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Thengio mũno wĩ kũu studio, gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ Ndumeni ya Kameme TV ĩramũrĩka kuma kaunti-inĩ ya Kwale, kũrĩa rũhonge rwa kũramata icukĩro cia meri gũkũ bũrũri-inĩ, nĩyo Kenya Ports Authority, ĩtongoretie mĩhang'o ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ, mĩtĩ ĩrĩa ĩkũraga maĩ-inĩ, nĩyo yũĩkaine ta mangrove. Nĩguo gũtigĩrĩra atĩ indo iria cikaraga maĩ-inĩ o hamwe na thĩ nyũmũ na marĩa mothe matũrigicĩirie nĩ mamenyererwo na njĩra ĩrĩa ĩgwete, tũkĩririkana atĩ ta bũrũri ũkoretwo tũkĩhũrana na ũcenjia wa rĩera. Na nĩguo hihi tũkorwo tũgĩtaũkwo na kinyi mĩhang'o ya ũmũthĩ, nĩngwenda tũnyitanĩre na arũgamĩrĩri a icukĩro cia meri cia gũkũ bũrũri-inĩ, Kenya Ports Authority, hihi akorwo agĩtũthaũrĩra hihi mũthenya wa ũmũthĩ mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere atĩa. Naam, asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Pengine utaanza na majina na pengine utuelezee shughuli ya leo ambayo imekuleta hapa. Asante sana. Mimi ni Haji Masemo, mimi ni afisa wa mawasiliano bandarini. Hapa leo tumekuja kwa sababu leo ni siku ya Environment Day duniani, siku ya kulinda mazingira. Tumekuja hapa kupanda miti. Katika project yetu hii ya Shimoni, serikali ilipitisha kwamba katika kila project lazima kuwe kuna miti inapandwa, kwa sababu kwenye project kuna kukatwa miti. Hapa tulikata miti takribani 10 ambayo ni mibuyu. Kwa hivyo leo tumekuja hapa, tutapanda mibuyu 100 na tupande miti ya kawaida 1900. Kwa hivyo kwa ujumla tutapanda miti 2000. Kwa hivyo tushaanzisha, tumekuwa na gavana, naibu wa gavana wa Kwale, tushaanza kupanda na miti inaendelea kupandwa hivi ili kulinda mazingira. Ujio wenu hapa katika hii port ya Shimoni umekuja wakati bandari ya Mombasa imefanya vyema zaidi. Pengine ni manufaa gani wakazi wa Kwale watapata kutoka port ya Shimoni? Hapa tunajenga bandari ya Shimoni, tunajenga gati ya kuegesha meli ambazo zinabeba samaki, na pia tutajenga gafaa ambalo litakuwa sasa kunawekwa samaki ama fish plant. Fish plant ambayo ita process na ku add value kwa wale samaki na pia ku provide storage facility ya samaki, ili wakivua samaki, wavuvi wetu wakija hapa, kuna huduma nzuri tu, wanaweza kuweka samaki vizuri, waweze ku meet zile standards za Ulaya ku value addition, ili waweze kupata soko la Ulaya na kusafirisha. Kwa hivyo wakazi wa hapa watanufaika kwa sababu wengi wao ni wavuvi katika umu ambao wa pwani, watanufaika kwa kupata sehemu nzuri ya kuuzia samaki wao, watanufaika kwa kupata soko la kimataifa, watanufaika kwa kujenga ajira hapa. Maanake tukijenga lazima kutakuwa na ajira kuu ambayo itatokelezea hapa. Kwa hivyo tunatarajia kwamba vijana wengi watapata ajira, na hii ni kati ya policy ya serikali kwamba tuboreshe mambo ya uchumi wa bahari. Uchumi bahari lazima tuuboreshe, na ndio tuko hapa kuboresha na kukuza, ambayo itasaidia si mwambao wa pwani peke yake, bali mpaka taifa zima. Asante sana kwa kuongea nasi. Pengine tusikize mwenye amesimamia ujenzi wa bandari hii ya Shimoni, pengine tumefikia wapi na wananchi na haswa wakazi wa Kwale watarajie kunufaika lini? Kwanza kabisa naitwa Architect James Rai. Mimi katika mradi huu I'm the project coordinator. Kwa kweli mradi huu ulianza mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 1, na ni mradi ambao utachukua miaka 2. Kwa hivyo tutatazamia pengine mwaka wa 2024 mwezi wa 10 mradi huo umekamilika. Na kwa saa hizi tumejaribu, kwa sababu katika upande wa mradi tumefika kiwango cha 23% kati ya 20. So tuko ahead of the schedule. So tutazimia kuwa mradi huu kama utaenda namna hiyo, basi utakamilika hivi ni mapema zaidi kuliko mwezi wa 10 huo mwaka wa 24. Asante sana. Na mwiroreri wa Kameme TV, korwo no korwo tũgĩthikĩrĩria uge wa mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ, na hihi makorwo agĩtũtarĩria hihi mbeũ njĩthĩ megũkorwo makĩgunĩka na njĩra ĩhana atĩa. Na ningeomba uanze na majina na pengine kama wakazi na vijana wa kaunti ya Kwale, mnatarajia kunufaika vipi na bandari la Shimoni? Kwa majina kamili naitwa Ndalo Mohamed, na katika hii project ya Fishport ya Shimoni mimi ni CLO, Community Liaison Officer, ambayo nilikuwa selected na community ili kurepresent kwa upande wao. Sisi kama vijana tunaona kwamba kuna opportunities ambazo zinakuja za masuala na ajira, kwa sababu ikiwa vijana wengi katika hii sehemu ni wavuvi, so the moment hii fishport ikiisha, tayari wale vijana kiupande mwingine itakuwa pia ile ajira yao imefanya nini? Imeongezeka. Imeongezeka kivipi? Kwa sababu wakipata mzigo wao watakuwa wako na sehemu kwanza ya kuuza, alafu isitoshe badala ya ule mzigo wakati mwingine wamepata kwa wingi unaharibika, itakuwa pia ile storage yao inakuwa ni nzuri. Kwa maana hiyo ile growth pia itafanya nini? Itaongezeka katika hii Kwale kwa jumla, alafu pia katika mji wa Shimoni pia kwa jumla. Yeah. Asante. Naam, mwiroreri wa Kameme TV ucio nĩ uge wa arũgamĩrĩri a kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa meri cia gũkũ Mombatha nĩguo maratarĩria kuga atĩ wona tabarĩra ĩno ya waki wa gĩcukĩro gĩkĩ kĩa meri kĩarĩkĩrĩra mbeũ njĩthĩ o hamwe na aikari a mwena ũyũ wa Shimoni nĩ megũkorwo makĩgunĩka mũno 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 na mawĩra marĩa megũkorwo magĩthundũka thĩinĩ wa gĩcukĩro gĩkĩ o hamwe na kũnyitĩrĩra wonjoria wa maĩ-inĩ kũrĩ ategi a thamaki. Kuma kaunti ya Kwale, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ, njokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio. Nĩ ngatho mũno makĩria Ndegwa wa Gathũngũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma mwena wa gĩcũa-inĩ. Nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini, na wona twacokereria nĩ tũgũkũmenyithia marĩa mangĩ marathiĩ na mbere kũhanĩka thĩinĩ wa icigo itiganĩte. Ũrerorera Kameme TV. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kũndũ kũingĩ mũno nginya gũkoretwo kwĩna ng'aragu mũno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũruta na kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano. Tũrenda tuone mĩbango na mikakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũ na magweterera nginya rĩ? President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo ĩkĩnina opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Na rĩu itemi-inĩ rĩa kwandandũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, thukuru cia kothi cia moko nĩ ikũnyita itemi harĩ gũthomithia mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmahe certificates iria ibataranagia rĩrĩa maretha mawĩra. Mwandĩki witũ kuma kaunti ya Nyĩrĩ Wahu wa Ngũgĩ arĩ thukuru-inĩ wa mathomo ma kothi cia moko kũnyabara ũrĩa mũbango ũyũ ũratabanio kwa ihinda rĩrĩ. Reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Wahu wa Ngũgĩ atũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere. Ndĩramenyithia nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wahu kahinda gatarĩ kũraya, akorwo agĩtũmenyithia itemi rĩrĩa kothi cia moko igũkorwo ikĩnyita harĩ mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ na gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra na nĩguo kũmahe certificate iria irabatarania rĩrĩa maretha mawĩra, na nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere thĩinĩ wa thukuru ũmwe kana wa thukuru wa mathomo wa kothi cia moko kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Wahu kahinda gatarĩ kũraya atũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere mwena ũcio, rĩrĩa arĩ itemi rĩrĩa rĩrarongoreria Gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ makorwo makiona mathomo kana makiamũkĩra mathomo marĩa marabatarania megiĩ na kothi itiganĩte cia kothi cia moko, na nĩguo mũthia makorwo makiona mĩeke ya mawĩra. Na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wahu wa Ngugi o ta ũguo ndakwĩra, atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio na ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa mangĩ marathiĩ na mbere. Ndĩramenyithio tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wahu kwa ihinda rĩrĩ. Wahu, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Nĩ ngatho na gwakorwo kĩra mwĩroreri wa Kameme TV. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic. Tuka mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra maũndũ ũrĩa marakorwo kana ũrĩa makoretwo magĩbangwo gũkorwo arutwo arĩa mekaga kothi cia moko makorwo magĩkuruhanio na to arutwo aiki. Kwĩna mũtaratara kana mũbango ũrakorirwo ũkĩiyũkio thikũ nini tarĩ hĩtũku, kũrĩa thukuru ũyũ ũrakorirwo ũkĩregister kana ũkĩyandĩkithio gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ nĩ ũrĩkoragwo ũkĩhe certificate, ũkahĩtũkia na ũkahe certificate andũ arĩa magereire kana mageretio thukuru-inĩ ũyũ na makaheo certificate cia gũkorwo makĩruta wĩra. Ũguo nĩ kuga atĩ mechanics arĩa makoragwo makĩruta wĩra na matirĩ maingĩra kĩrathi nĩ marĩheagwo kanya ga gũka thukuru-inĩ ũyũ, magaikara thĩ mageka kĩgeranio practical na theory iria igĩkoragwo kana kũringana na watho ũrĩa ũrutĩtwo nĩ thirikari, macoka makaheo certificate cia gũkorwo cia kuonania atĩ nĩ makoretwo magĩthomera na makahĩtũkio gũkorwo makĩruta wĩra wa mechanic. Na to mechanics aiki, nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra wa gwaka na mahiga, nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra wa gũcinĩrĩra. Acio othe nĩ marĩkorwo makĩhĩtũkĩra thukuru-inĩ ũyũ wa Nyeri National Polytechnic, makorwo magĩkĩheo marũa. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ thukuru-inĩ ũyũ kuona thukuru ũyũ wĩna mũtaratara ũrathiĩ na mbere kana kũrĩ na mũbango ũrathiĩ na mbere kũrĩa igũrũ, ũrĩa ũrakorwo ũkĩhuti kana ũkĩnyitithania mũingĩ wa matũra matiganĩte kana ũgĩkuruhania aikari matiganĩte a icagi itiganĩte, gũkorwo makĩmarehe hamwe nĩgetha magakorwo makĩrutaga wĩra, makamahe kothi iria irĩ ma empowerga. Ũũ nĩ kuga atĩ marĩkoragwo makĩruta wĩra matũra-inĩ mahetwo kothi iria marĩkoragwo makĩgĩa na mbeca nacio. Na kũringana na mwarimũ principal wa thukuru ũyũ, arauga atĩ itanya rĩnene rĩao, mũcemanio-inĩ tuma kũrĩa thĩinĩ, arauga itanya rĩnene rĩao nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũmaramari, ũnyui wa njohi cia ibango na maũndũ macio nĩ makorwo makĩhukio matũra-inĩ, na nĩkĩo marakorwo makĩoya mweke ũyũ gũkorwo magĩkuruhania mũno makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa makoragwo icagi-inĩ na arĩa matarĩ na ũndũ wa gwĩka. Na ũguo nĩ kuga atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV maũndũ ũrĩa magũkorwo magĩikara gũkũ. Kũrĩ na sponsors mekinyĩtie a kuma bũrũri wa Netherlands, nĩ kũrĩ angĩ a kuma mabũrũri matiganĩte arĩa marĩ gũkũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ indo iria cibatarĩkanĩte manyitanĩire na thirikari, macini iria ibatarĩkanĩte gũkorwo andũ makĩgĩa na kothi ikinyanĩire nĩ ciakorwo igĩkinyio thukuru-inĩ ũyũ nĩgetha andũ makorwo makĩamũkĩra mathomo. Na koguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na principal wa thukuru ũyũ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ndĩrona rĩ ararĩkia mũcemanio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩgetha tũkorwo tũkĩandandũra mwĩroreri wa Kameme TV hihi kothi ici igũkorwo igĩteithĩrĩria atĩa mũndũ wa kawaida, marĩhi magũkorwo mahana atĩa, nĩ andũ aigana marĩ na chance cia kũjoin kana gwĩkinyia na gwĩka kothi ici, na nĩ ihinda rĩigana atĩa magũkorwo magĩikara thĩ na gwĩka kothi ici. Na koguo kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũcokerie mwaro studio kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina na niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngugi. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana mwĩroreri wa Kameme TV mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Nĩ ngatho mũno makĩria Wahu wa Ngugi nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Na rĩu ministry ya marĩa matũrigicĩirie ũnyitanĩri-inĩ na honge itiganĩte na ikundi iria irũmbũyanagia na marĩa matũrigicĩirie nĩ igũkorwo ikĩarĩrĩria ũrĩa ũhũthĩri wa indo cia plastic makĩria mũno cuba ũngĩnyihio nĩguo kũnyihia ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Ndeto ĩno kana ĩrarĩrĩrio igongona-inĩ rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nakuru arĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie, rĩgĩtongorio nĩ minister ministry-inĩ ĩyo Soipan Tuya, rũhonge rwa NEMA oro hamwe na gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika. Reke tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Mimi naitwa Daniel Wanjuki. Njĩtagwo Daniel Wanjuki na ngorwo ndĩ director wa kambuni ĩtagwo Ecosafe Technologies. Na gũkũ tũkĩte Naikuru mũthenya wa World Environment Day, na rĩrĩa thĩ yothe ĩrakorwo ĩkoretwo ĩkĩrĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna maratathi metagwo plastic marĩa mĩnyore marĩa makoretwo magĩthumbũra andũ nĩ ũndũ wa gũthũkia mifugo kana mahiũ mao. Rĩrĩa ng'ombe yameria maratathi macio ndĩhotaga kũrĩa irio cia kawaida, na rĩu ona mũno nĩ gũkua ikuaga. Na koguo tũrĩ ta kambuni nĩ tũrokire na idea njega atĩ no tũthondeke plastic kuma harĩ indo ta mĩanga, mũtu ta wa ngano, indo ta icio. Karatathi kau gathondekwo nĩ raithi mũno gũthũkio nĩ environment. Karatathi gaka kahana karatathi ga kawaida karĩa kambanirwo Kenya, no kena difference features. Gathondeketwo na cellulose, ĩno ti plastic, gatiumanĩte na maguta ma betũrũ. Koguo tũthondekete plastic ĩno kana mũhuko ũyũ atĩ warĩkania naguo ũngĩikia maĩ-inĩ no kũ dissolve ũra dissolve ũgatuĩka ũgathira. Koguo na rĩu maĩ maya wona haha mena starch, ona ng'ombe ĩngĩrĩa kana indo maĩ maya makuhĩrĩrie nyamũ cia gĩthaka kana thamaki, gũtirĩ mathara ĩngĩkorwo namo. Ona ũndũ ũrĩa ũngĩka nĩ atĩ nĩ irio ĩna nutrients. Koguo tũkona ĩyo nĩ njĩra njega ya kweheria plastic, tondũ nĩ tũraririkana mĩaka ĩrĩa tweheririe plastic tũgĩtũmagĩra plastic ĩno ya gũtũmĩka rita rĩmwe, no nĩ kũrĩ o plastic ingĩ itũmĩkĩte thutha ũcio. Ta hĩndĩ ya COVID nĩ kuongererekire COVID plastic nyingĩ mũno iria cingĩtewa nĩ ũndũ wa mĩrimũ. Na plastic ĩno kana iratathi tũrathondeka no rĩtũmĩke harĩ kuoha ndawa, kũiga indo cia thibitarĩ, ona nginya maratathi marĩa maragwo gĩtanda nĩ ũndũ wa mũrwaru. Iratathi rĩu rĩarĩkia wĩra warĩo, warĩkia maĩ-inĩ mahiũ, rĩka dissolve rĩgathira. Koguo rĩtirĩ na handũ rĩcokaga gũthumbũra environment. Ĩyo nĩ njĩra njega na nĩyo tũngĩhoya thirikari ĩcenjie watho ũrĩa wekĩrĩtwo wa kũgiria karatathi ka mũnyore gatigatũmĩke Kenya yothe. Rĩu kũgĩe watho ũretĩkĩria iratathi mũthemba ta ũyũ rĩtũmĩke, tondũ rĩrĩ rĩtirĩ na mathara harĩ environment na rĩkorwo rĩna njĩra ya kũ sustain environment kana kũiga environment itũ ĩrĩ theru. Thank you. Ndaria na director mwenzangu. Kwega biũ. Njĩtagwo Gerald Gĩthĩnji, ngoragwo ndĩ director Ecosave, na gũkũ nĩ tũronania maratathi macio twaria ũhoro wamo, maratathi marĩa mageragia kũnina plastic kũrĩa gũteagwo indo. Nĩ ndaririkana hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũnini wa gavana kũrĩa Kiambu, nĩ twakoretwo na thĩna mũnene mũno wa maratathi maingĩ maiyũrĩte kũrĩa dump site cia gĩko. Gaka no kagirie maratathi macio maingĩhe na nĩ gegũtũma gwakorwo gũtarĩ na gĩko kĩingĩ. No njarie hanini ũhoro wa riko rĩrĩa rĩtũmagĩra plasma gũcina waste ĩrĩa ĩkoragwo ta kũu dump site, ĩtagwo Asha plasma incinerator. Ĩyo plasma incinerator ndĩtũmagĩra maguta ma tawa, ndithũrũ kana gas ya gũcina, ĩcinaga wakia mwaki, mwaki ũcio ndũhoraga, o kĩrĩa wekĩra gĩgathiĩ na mbere gũcina, tondũ ĩthondekaga kĩndũ gĩtagwo ionized gas, which is the plasma. Ionized gas ĩyo ĩkagĩa na mwaki mũhiũ, mwaki mũhiũ ũcio ũgacina indo ciothe biũ cigathira. Okorwo wĩna kiro 100, wambĩrĩria na kiro 100, ũgatigwo na kiro 4 cia mũhu. Mũhu ũcio no ũtũmĩrwo ta fertilizer kana ũtũmĩrwo gũthondeka mahiga ma gwaka, na mũhu ũcio nĩ ũgũkorwo ũninĩte gĩko kĩingĩ mũno. Rĩu kũrĩa dump site gũkoragwo na gĩko kĩingĩ, no ĩtũmĩke. No ĩtũmĩke thibitarĩ kũruta indo cia gĩko cia thibitarĩ iria ciendaga gũcinwo, nĩgetha tũgakorwo twĩna thibitarĩ theru. No ĩtũmĩke factory, no ĩtũmĩke thoko. Na rĩu tũgĩtigana na icio, tũmũrĩke riboti ĩngĩ kuma mwena wa Uasin Gishu. Gĩkundi kĩa arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Uasin Gishu nĩ gĩikĩtie ihoya kũrĩ kamĩtĩ ya JSC makĩandĩkithia gũthurwo kana kwamũrwo gwa kathi gũgakorwo gĩgĩkuruhania icigo ciothe cia bũrũri. Na gĩkundi gĩkĩ kiugĩte kwa ihinda iraya mwena wa gĩcũa-inĩ na rũgongo rwa irathĩro rĩa bũrũri nĩcio ikoretwo ikĩruta kathi, ũndũ ũrĩa maroiga nĩ ũkoretwo ũgĩthutũkania aithĩramu a kuma icigo ingĩ cia bũrũri. Moigĩte marĩtwa matano nĩ maheanĩtwo harĩ gũcagũra nũ ũkuoya ithenya rĩa kathi ũrĩa ũrehera, na nĩkĩo maikĩtie ihoya rĩrĩ. Lakini ni hivi karibuni si wanafanya hiyo hiyo vetting, si wanaenda kuchagua hizo pande za scholars ambao wanaweza kuwa vet. Nĩ wega mũno ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu na aithĩramu kuma mĩena ĩngĩ tiga ya kũrĩa Mombatha na mĩena ĩyo ya North Eastern, arĩa matuĩkĩte gũcagũrwo nĩguo marore maũndũ ma ũndũire na maũndũ ma kĩhiko na maũndũ ma mĩgũnda, maũndũ megiĩ ithĩramu makoretwo magĩcagũrwo thĩinĩ wa gĩturwa kĩu kĩa kĩrĩa gĩa kathi nĩkĩo kĩnene mũno igoti-inĩ rĩa ithiramu, na marakiuga atĩ makoretwo matikoretwo makĩrũmbũiyo mũno andũ aithiramu a kuma mĩena ĩno ĩngĩ, nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ marauga nĩ mandĩkĩire GSC nĩguo mahote kũrũmbũiya andũ angĩ na mahote gũtukanio nĩguo gũtigagĩtuĩke kũrĩ arĩa marona ta marahinyĩrĩrĩka hanini kana kana makaga kũheo kanya kao ka kũhota gũtongoria ta arĩa angĩ. Ũguo ndĩna chairman ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩkundi kĩmwe gũkũ Uasin Gishu kĩa aithiramu ahote gũtwĩra mũno. Hebu tuambie uko live katika Kameme TV, utuambie mbona ukaamua siku ya leo kuja na hiyo petition kwa JSC, kwa sababu tunajua kwamba JSC kishachagua wanafanyanga mtu ambaye ama wanachagua mtu ambaye wanajua na maadili. Naam, jambo la kwanza naitwa Jamal ama Sheikh Jamal Dirio Omar, nikiwa kiongozi wa Waislamu North Rift Region. Kitu ya kwanza katika historia ya Kenya, for the first time, tunashukuru Judicial Service Commission kwa kufanya regional balance ya kuweza kunominate wale viongozi watano ambao kwamba watakuwa vetted katika maeneo tofauti tofauti. Northeastern ikapata, Eastern ikapata, Coastal Region ikapata, Nyanza ikapata mtu mmoja. Kwa hivyo hiyo Judicial Service Commission wametuonesha utendaji kazi wao kwanza, ambao kwamba sababu kuu ya mimi kuweza kuandika petition na kufaili kwa Judicial Service Commission ni kwamba miaka yote ambayo kwamba tangu independence ya nchi, ofisi ya Chief Kadhi imetoka maeneo ya Coastal Region na Deputy Chief Kadhi akatoka kwa maeneo ya Northeastern. Kwa hivyo leo au lengo ya hii petition ni kuhimiza Judicial Service Commission waangalie kiundani sasa, iwe regional balance, real regional balance, itoke hiyo ofisi isirejee Coastal Province na isiende Northeastern, ije kwa hizi region zingine mbili ambao kwamba wamepatikana watu wawili katika hiyo region mbili, waangalie the best candidate kati yao, moja ateuliwe, na Waislamu Kenya wataona kwamba kweli wameguswa na pia wamehusishwa maeneo ambayo hijawahi toa kiongozi kama Chief Kadhi. Hiyo ni ofisi ambayo kwamba ni muhimu sana katika ofisi ya Kiislamu au masala ya dini ya Kiislamu kwetu sisi. Kwa hivyo waitilie maanani sana, isipokuwa ombi ambalo kwamba tunaomba wanasiasa wa Kiislamu wasihusike wala wasiingilie kushinikiza Judicial Service Commission waweze kuteua kiongozi wanaomtaka wao. Waachie Judicial Service Commission wafanye kazi yao kulingana vile wanaelewa. Wametuonesha mfano mzuri leo Kenya. Hii petition naomba isikizwe na iwe determined, tupate Chief Kadhi msomi zaidi atakayeunganisha Wakenya wote. Jambo la tatu au jambo lingine, Judicial Service Commission kwa ile uteuzi ya wale maulamaa ambao kwamba watakaofanya interview kwa hawa watano ambao kwamba wamepatikana, maulamaa wa Kiislamu, the Muslim scholars ambao kwamba watateuliwa, naomba au tunaomba iwe wametoka wakiwa independent scholars. Independent namaanisha nini? Wasihusike, mfano Jamia Mosque Nairobi, scholars from Jamia Mosque Nairobi wasihusike, wakae kando, watoe independent scholars ambao kwamba wataketi kwenye jopo hiyo panel ya kuleta interview baina ya hawa watano ambao kwamba wameteuliwa, waweze kutoa the best learned Muslim awe the next au the incoming chief kadhi in Kenya. Tutakuwa na furaha sana. Au maulama unataka watoke wapi? Kwa sababu sasa unasema wasitoke Nairobi, wasitoke mahali fulani. Unataka watoke wapi? Ni, sio ati wasitoke Nairobi, wao maulama wa Kiislamu wako Kenya. Kuna Jamia Mosque Committee, wasitoke katika Jamia Mosque Committee Nairobi, watoke Nairobi ama watoke sehemu zingine za Kenya, wawe independent, wasihusikane na komiti ya Nairobi, kwa sababu tuna hofu ya political influence ama pressure ya wanasiasa ambao kwamba wanajaribu kuweza kuvuruga ili wapate kiongozi kutoka, yani watu wao ambao wanawataka wao. Hatu, sio Northeastern iko na viongozi wengi, yani wamechukua au wamechukua ofisi nyingi za serikali. Na ya mwisho kabisa tukimalizia, unaona kwamba hapo awali, unaona wanasiasa wameweza kuingilia uchaguzi wa Chief Kadhi? Tena wameingilia kwa kasi wanasiasa wa Kiislamu, wengine hata wametamka wazi wazi katika maruninga, inaeleweka. Kwa hivyo sisi tuna macho na tuna masikio. Wakenya Waislamu maeneo ingine pia wanataka wapate kuweza kukula the national cake ya uongozi ya nchi. Kwa hivyo wawape nafasi. Sawa, nĩ wega mũno nĩ kũiguĩra ũyũ nĩwe chairman ũrĩa ũrũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ mwena wa Ithiramu thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu, na nĩ makoretwo na makaya mũno gwa kahinda, matikoretwo magĩkĩaria mũno, ndiũĩ kana nĩ gwĩtigĩra, no ũmũthĩ akiuga nĩ kwĩyumĩria ahote kuga ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩrakiuga wĩgiĩ ũtongoria wa Ithiramu thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Ndiĩ na maingĩ tiga kũmũcokia studio. Nĩ ngatho mũno makĩria Wanga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Uasin Gishu. Na tukimũrĩka riboti ingĩ kuma kaunti ya Embu, gĩkundi kĩa Njukiri Forest CBO gĩkoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ kĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthaitĩra mũtitũ ũyũ nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Na ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra marĩa matũrigicĩirie. Mwandĩki witũ Dennis Fudi nĩ egũkorwo akĩaranĩria na ũtongoria a gĩkundi kana ũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ kũmenya mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte kũgitĩra mũtitũ ũyũ ũrĩa nĩ kĩhumo kĩa maĩ harĩ njũĩ nyingĩ mwena ũcio wa Embu. Dennis Fudi, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Mumbi wa Chege wi studio kavinda gaka ni thini wa itura ria Njukiri kuria nenda kwaraniria na mwenegiti wa gikundi kia Njukiri CFA kiria gikoretwo kimuvariro wa mbere wa kugitira muthitu uyu, muthitu uria ukoretwe muthitu uria mambirie kugitira kuma mwaka wa 2005, koguo ni makiria ma kindu miaka 18 makoretwo me muvariro wa mbere wa kugitira muthitu uyu uria ukoretwe ni kiumo kia manji mambo nyunji nyingi na makiria muguo rurunji rwa Ruvingasi rwa rutumikaga ni andu a mbere yetherero kurima na makiria urimi wa mera. Na koguo ni kurongeraniria na mwene gito gikundi giki turoretwo mbere na mareto maku umuthi ni muthenya wa gukungura maria maturigiciritie. No tucorere mbica uria muthitu uyu wathianaga mbere ya mwe mukautonyerera na ringi makinya maria mukinyukite na kugitira kuma kavinda rikau. Thank you very much. Vai maritwa mbitagwa Simon Kangili Wambua, mwene kite wa Njukiri CFA, that is Community Forest Association. Twira wetu ni ku conservation, protection na management ya natural resources, especially Njukiri Forest kana mutitu wa Njukiri. Kuma mwaka wa 2005 mutitu wa Njukiri wakoretwo wi muthukangie completely tondu indi iyo mititu yeragwa ni ya thirikari na yai Moi, during Moi era. Kwa kavinda kau mutitu wa Njukiri andu nimavivagia makara, makaruga macore, makatema ng'ang'u na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire, mĩtĩ ĩrĩa mĩnini ĩgathũkangua. No kuma mwaka wa 2005 twanja kuthomithio ũhoro wa wega wa mutitu na twerwa mutitu ni wetu ni gutethia ekari a Embu na especially andu aria mai mwena wa ngurumo wa mbere. Kwa twoca undu ucio seriously na twathi twa register gikundi kia Njukiri CFA mwaka wa 2011. Kuma mwaka ucio riu twoca mutitu tuvandite miti mingi muno muno ya kinduire na miti ya kiriu. Na Ũkaroria percentage ya mũtitũ ĩndĩ ĩyo waĩ kĩndũ 20% no ũmũthĩ mũtitũ wa Njũkĩrĩ nĩ almost 90% conserved. Na ũkaroria nginya rũnji rwa eh, rũpingacĩ rũrĩa ruo rũkoragwo rũkĩvandwo arĩa mai mbere mai ma kũrĩma ma irrigation nginya ma kũnyua eh, tũmenyererete mũno na volume ya mai nĩ ĩthiĩte gũrũ kuma kavinda kau. Kwa twĩ andũ a New Njũkĩrĩ CFA, maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka nĩguo kũ make sure that mũtitũ wa Njũkĩrĩ nĩ wa remain intact na nyamũ iria ciatũraga kuo ta thinwa, thererũ, kwaĩ na nginya thegere, kwaĩ na nginyagia nthia, kwaĩ na mbũkũ, kwaĩ na iconi iria ciothe itũraga mũtitũ-rĩ itiaikuo kavinda kau no rĩu nĩ iracoka kwa kĩndũ kĩtagwa diversity. Ũkaroria maũndũ marĩa monthe mega ma mũtitũ mai sawa na kwĩna kĩndũ kĩtagwa ecotourism. Twĩ andũ a Njũkĩrĩ kwĩ maũndũ marĩa twĩkaga. For example, twendaga kũmenyerera mũtitũ na tũcoke tũgarũre mĩtũrĩre yetu twĩkare wega, ciana ciitũ ithome, atumia etu mekare wega, ayuthi etu magĩe mawĩra. Koguo twĩna nursery, twĩna ecotourism, nĩ tũrĩithagia njũkĩ na tũkarĩma kĩndũ kĩtagwa PELIS, Plantation Establishment and Livelihood Improvement Scheme, whereby tũrĩmaga mbembe na mboco na waru tũkĩmenyerera mĩtĩ. Koguo andũ a Njũkĩrĩ na arĩa matũraga around Njũkĩrĩ othe kana atũri a Embu nĩ makoretwo makĩrĩma irio, makekatha irio kwa wĩngĩ ciĩngĩ makendia, makagũra vikiviki, makagũra imwana ciao, makagũra ng'ombe, makatuma nyũmba mbega, magatuma cioro. Kwa mũtitũ wa Njũkĩrĩ ũkoretwo wĩ ũteithio kwĩ ekari a Njũkĩrĩ na nĩ tũra make sure that thirikari yetu ya Embu nĩ tũkũmĩtetheria ku achieve 10% forest cover na for example Embu to 18%. Kwa twĩrutĩrĩte mũno tũtete government kana thirikari ya Embu vamwe na thirikari ya William Ruto. Nĩ mbici gũtirĩ na tura mathĩna thĩinĩ wa ũndũ guothe ũkorwo ũkĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ĩno no ĩgũkĩtwara nĩ mathĩna marĩkũ makoretwo mekuo na rĩngĩ ũngĩenda thirikari kũrĩ mũteithĩrĩria atĩa na rĩngĩ wa kĩmera mũkorwo mwĩtwo mũkĩbanda mĩtĩ ĩgana atĩa nĩguo kũgitĩra mũtitũ ũrĩa na ndagĩka ĩmwe? Okay. For example, kĩmera kĩthiru tũravandire 72,000 seedlings. Kĩmera gĩkĩ tũravandire 34,000 na ta rĩu andũ ko mararĩmĩra mĩtĩ ĩyo mũtitũ ũrĩa wa Njũkĩrĩ ndarĩ. Rĩu challenge ĩrĩa ĩkoretwo hivo nĩ gũkorwa Njũkĩrĩ mũtitũ kwĩna insecurity. Nĩ ũgucaga andũ nĩ manyitwa taũni mavũrĩrwa ngeta matwarwo mũtitũ wa Njũkĩrĩ. Gũkoretwo nginya nyamũ ikiumĩra mũtitũ ũrĩa ikarĩa irio cia andũ arĩa makorete mai rũtere rwa mũtitũ. Koguo ũrĩa tũngĩenda nĩ thirikari ya our excellent Cecily Mbarire ngavana wetu matũtethererie twĩkĩre live fence mũtitũ ũrĩ wa Njũkĩrĩ. Secondary, kwĩ andũ mareruta nai mũno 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 kũta maratathi, mĩcuba, pampers cia ciana vaina kĩndũ almost tuge indo nyingĩ mũno itetwo mũtitũ ũrĩ. Twathiuta cieve tũkaripoti kwa NEMA na nginya government nĩ meci na rĩu tarua ndeto yose rwatua tondũ mau maratathi nĩ marathũkia our environment. Secondly, nĩ tũrĩ nginya rũnji rwa rũpingacĩ rũmenyererwe tondũ rũnji rwa rũpingacĩ rũkareta thĩna andũ etu arĩa mai mbere nĩ mavũta. Wega muno. Tukiaria ũhoro wa gũcenjia marĩa matũrigicĩrĩtie kana ũcenjia wa rĩera, nĩ wega tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mĩtitũ ĩngĩgĩtĩrwo na ũguo nĩguo andũ aya mareka nĩguo gũtigĩrĩra rĩera nĩrĩacoka ũrĩa rĩthianaga mbere na mbunge nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra andũ aya. Mũmbunge wa Manyata John Mũkũnjuru ĩranĩrĩte nĩ egũkorwo agĩtabania ndereti mbunge nĩguo gũtigĩrĩra mũtitũ ũyũ nĩ watuĩka gazete thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari. Kuma gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Embu nĩracokia mohoro kwĩ Mũmbi wa Chege. Kiria Dennis Fudi nĩ gũtũmenyithia marĩa mothe marathiĩ na mbere kũhanĩka mwena ũcio wa Embu. Nĩ wega mũno makĩria ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndurumeni matũra-inĩ, no thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ tũracokereria na riboti makĩria thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ. Thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa ceceni ya Kameme TV.